Guku moto kiria ki. Guku no riua. Guku kariwa ge. No bũrũri wothe. No ni ndarĩkia kũmenyithio atĩ nĩ mwĩbangĩte. Nĩ twĩbangĩte. Na hau nĩho twoka. Atĩ maĩ nĩ mũĩ gwĩtegera. Ona nĩ ũrona. Hau rĩ, tiho tũgũkĩarĩrĩria. Na nĩkĩo tũkwĩra mwĩroreri wa Kameme TV atĩ twarĩrĩirie cia maĩ, twathomithio, no rĩu twacera kũndũ maĩ maya ona maga nĩ moĩ atĩ mbura ĩyo ĩraura ĩmwe rĩ nĩ makũmĩrutithia wĩra. Gakũnyita ũgeni tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi. Ũmũthĩ rĩ nĩtũtirakĩarĩrĩria cia maĩ na tũtikwarĩrĩria maĩ atĩ o kuonio, tũkwarĩrĩria maĩ kinya kũmahutia na tũmone mũgũnda. Mzee, ndenda tũthiĩ mũgũnda, niĩ ndikomba gũikara thĩ. Niĩ rĩ, niĩ ngwenda twambe tũthiĩ mũgũnda. Ĩni. Gĩthomo gitũ gĩtingĩkinyanĩra tũtonetio atĩ maĩ maya twarĩkia kwarĩrĩria rĩ tũgwĩka atĩa kana hihi magũteithia mũrĩmi atĩa. Niĩ nĩ nyumagarire kinya itũra rĩa Karaĩ nĩgetha nyonio gũkũ rĩ nĩ atĩa kũreka, na mũrĩmi nĩ twagĩcemania nake no nyende mũno makĩria kwamba gũtarĩrio atĩ project ici rĩ ikoragwo iharĩrĩirio nĩgetha ikinyanĩre ũrĩa tũkwĩraga mĩbango. Ndĩna ndagĩtarĩ haha ũranjĩra nĩwe ũkoragwo agĩthomithia arĩmi mĩbango ya gũtega maĩ maya. Daktari, asante. Ona ũkũhenia mũtwe otani. Hau nĩ tũhanaine. Nĩ tũkũhana na nĩ kũgĩa indo ningĩ ũgĩ nĩ tũkĩrĩ. Ũgĩ wakwa rĩ nĩ wa gũthomithia arĩmi. Ũgĩ waku naguo nĩ wa gwĩka atĩa? Ũgĩ wakwa nĩ wa gũthomithia arĩmi ũhoro wa kũhũthĩra maĩ marĩa ma mbura nĩguo mahote gwĩtwarithia na mbere. Maĩ nĩ twarĩkia gũthoma, no nyende kwamba kũmenya hihi inyuĩ kana mwĩa na mwĩkaga atĩa. Okay, Kenyambe ndĩgwĩte njĩtagwo ndagĩtarĩ Steve Ngigĩ ũguo wakĩnjĩta, na nĩ ndũgamĩrĩire gĩkundi gĩtagwo Kenya Rain Water Association. Na gĩkundi kĩu tũruta wĩra ta NGO tũgathaga mbeca kuma kwĩ donors, tũkarehera farmers ũrĩmi technology cia kũrĩma nĩguo mahote gwĩteithia, tondũ bũrũri ta ũyũ wona wa Karaĩ nĩ bũrũri wĩ mũmũ mũno na ndũrĩ na ũndũ na mbura nyingĩ. No nĩ rwa technology tũmareheire ya gũtega maĩ ma mbura rĩ, arĩmi aingĩ nĩ mahote kũrĩma. No yatwĩkaga tondũ tingĩhota gũkũhe mũrĩmi wothe irima rĩrĩa kũrĩma kana maĩ rĩ, through donors icio tũmaheaga kĩndũ gĩtagwo piloting kana kũmonia demonstration ũrĩa magwo nĩ gũtega maĩ, twĩna mwĩhoko arĩa angĩ nĩ megũthoma kũrĩ o. Na kwĩ mũrĩmi ũyũ wona hena irima rĩ haha rĩrĩa wona marĩma narĩo maĩ, na maĩ maya marutaga kuma thĩ ma kĩguũ na kuma nginya greenhouse inĩ yake na nginya kuma nyũmba-inĩ ciao makuhĩrĩirie nyũmba-inĩ cia maĩ. Maĩ macio moka ha irima-inĩ rĩrĩ nĩ macokaga makamahũthĩra, makamaruta ha irima magatwara itangi-inĩ rĩrĩa nĩguo makahota kũrĩma namo kũrĩa greenhouse-inĩ. Nĩ ngwenda tũtware kahora ndagĩtarĩ. Niĩ nĩ ndagwĩta mũthenya wa ũmũthĩ ũke mũgũnda-inĩ wakwa kana gĩkundi ta kĩna, nĩ ũranjĩra bata wa ikundi na nĩ tũkũmarĩrĩria na nĩ tũratũmaragĩrĩria ũhoro wa kũnyitana ta andũ nĩgetha ona mathomo tũgagĩthoma hamwe. Tũkwanjia ha mũgũnda wakwa rĩ rĩmwe nĩ mũinamu, rĩrĩa rĩngĩ nĩ ũigananĩirie, tũkwanjia ha? Tũthiaga twathi mũgũnda wa mũrĩmi rĩ tũkarora kũrĩa maĩ mangĩhota kuma ũrĩa mũgũnda ũhana, tũkamenya maĩ marĩa angĩhota kũruta rĩ nĩ hahega mũno hangĩkĩrwo irima rĩa maĩ kana harĩa maĩ mangĩhota kũgethwo moke nĩguo kuma hau mathiĩ mũgũnda-inĩ. Koguo tũgoka tũkarora mũrĩmi tũkamũtara tũkamwĩra mũgũnda waku ũikarĩte ũũ, na kũringana na mũgũnda waku ũikarĩte rĩ, haha nĩho twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kĩ irima rĩa maĩ, gĩthima kĩa maĩ. Nĩguo twĩkĩra irima rĩu rĩ nĩ ũkũhota kũrĩma mwena ũyũ ũngĩ, nĩ ũkũhota gũtwara maĩ harĩa hangĩ igũrũ. Rĩu tũringanaga na kũringana na mũgũnda ũigana, mũgũnda ũhana. Ona ningĩ nĩtũragia mũrĩmi harĩa arenda gwĩkĩra maĩ make. Tondũ ta rĩu ũrĩa tũkire kũrĩa twĩrire ndĩrenda gwĩkĩra greenhouse haha, twĩkĩra irima rĩake hakuhĩ na harĩa greenhouse yake arenda, ũkĩnyihia thogora wa kũhũra maĩ kũruta haha gũtwara harĩa. Koguo no nginya irima rĩa maĩ rĩkuhĩrĩrie harĩa mũrĩmi ararĩma. Na tau nĩ wona ũyũ ararĩma na greenhouse na mwena ũyũ ũngĩ onaguo arĩmagwo na maĩ maya. Koguo nĩ open land nĩ ekũhota kũrĩma namo kana na open drip na kana greenhouse. Ngwenda twarĩrie mũndũ tũmenye ũhoro wa irima rĩrĩa. Kwĩ mũndũ wĩyenjeire koro, no inyuĩ ndĩrona irima rĩanyu nĩ ithime, tũtirenda o karima gathiĩ na thĩ. Irima rĩanyu rĩrathimwo kĩ? Kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno. Irima ritũ tũgeragia kũrora size ĩrĩa ya maĩ marĩa mũndũ arenda gũtega. Ta rĩu rĩrĩ haha nĩ ya 50,000 liters. Tũkarora rĩa mbere no nginya twĩkĩre kĩratathi, tondũ tĩri wa gũkũ ũngĩkĩenjwo irima rĩ maĩ nĩ megũthiĩ mothe na thĩ. Koguo tũgathima kĩratathi kĩrĩa no nginya kĩingĩre irima rĩu ũrĩa enjetwo. Na no nginya twenje rĩinamĩte nĩguo rĩtikahe kũhoboka,
to ũngĩetha kĩro rũgamĩte ũguo rĩ tĩri nĩ gwĩka atĩa nĩ ũkũhoboka rĩu twenjaga rĩinamĩte tũgacoka kĩratathi kĩu gĩgathimwo gĩkiuma kũrĩ ũrĩa ũrendia factory gĩũkaga gĩthimĩtwo gĩũka kĩingĩrĩte irima rĩu o ũrĩa rĩhana koguo mathiaga na size ya twĩnamo irima size ya renda tũgacoka tũkarora hau irima rĩu ũngĩkĩrwo tiga rĩtarĩ ikunĩke rĩ maĩ maingĩ nĩ mekũnyuo nĩ riũa nguga nĩ nyoni ona nyoni kĩndũ gĩothe no kĩginya gĩkĩre haha ona ngũkũ ciake igwe ngui ciake no igwe ng'ombe no igwe ona ciana no ciũke ciĩke atĩa igwe rĩu neti ĩno twĩkĩrĩte ya kũrora maũndũ merĩ ũhoro wa health risk ya kũgwa irima rĩu harĩ andũ na nyamũ cia mũciĩ na ũhoro wa maĩ matikanyuo nĩ riũa reke twĩkĩte neti ĩyo he handũ tũrora no ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩno ũranjĩra atĩ maĩ matikũmbũka rĩ niĩ njũĩ ona ndĩgũkunĩkĩra maĩ ngĩtherũkia rĩ no makũmbũka marĩa marombũka hahora njĩra matikũmbũka atĩ hau nĩ ũkwĩra atĩrĩrĩ matikũmbũka maingĩ tondũ neti ĩno ũrona tũkunĩkĩte rĩ ĩtagwo kĩndũ 80% shading ĩna kĩruru kĩa 80% koguo maĩ marĩa mangĩũra rĩ nĩ kĩndũ 20% tu tondũ tienda gũkunĩkĩria maĩ macio mothe ningĩ mũno matikage ningĩ matikambĩrĩrie kũnunga na kũgĩa na indo ingĩ irakũra thĩiniĩ na handũ hamwe ndiganĩirwo maĩ macio magĩũka he irima mokagĩra nĩguo tĩri ndũkaingĩre gũkũ thĩiniĩ tondũ nĩ iguire maĩ maya tũragetha ma mbura tũkagetha ma nyũmba igũrũ ma greenhouse igũrũ na nginya ma kĩguo nĩ gĩkuaga tĩri mũingĩ mũno he handũ tũthondeka harĩa twĩtaga seal trap na gĩthũngũ seal trap nĩyo ĩhotaga kuoya tĩri ũrĩa ũroka ũgoka ũkĩrũgamaga nĩ maita merĩ harĩ ya mbere na ya kerĩ rĩu mũrĩmi o hĩndĩ mbura yarĩkia kuura eheragia tĩri ũrĩa wĩ harĩa seal trap-inĩ akamĩtiga ĩtheru nĩguo kĩguo kĩngĩoka gĩtikaingĩre kũ maĩ maya ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ matheru matirĩ na tĩri tukirora irima rĩrĩ ndĩrona gũkũ mĩena-inĩ nĩ ta ikorogere kana nĩ nitarona wega rĩrĩ mwena-inĩ haha warora rĩrĩ nĩ ihiga rĩa kũnyita iratathi rĩrĩ no koci ĩmwe ya ihiga twĩkĩrĩte rĩkanyita iratathi rĩrĩ na rĩkanyita cuma ĩno ĩreka atĩa ĩragita tondũ ĩno nĩ cuma ĩragita ciũkaga ciĩ cuma irekanĩtie ĩgĩkue yothe nĩ ũkũhota kũmĩkĩra kapikapu kanini no kue tondũ cuma yothe rutanagio kuma harĩa nginya harĩa karekania igoka ikanyitanĩrio haha kĩrĩ he mũrĩmi ũkuona neti ĩno auge kaneti karĩa gakwa karwagĩ rĩ tondũ nĩ gakorwo gatirandeithia rĩ nini nĩ ngwĩthondekera kaneti gakwa nĩyo ĩno kana hihi kũrĩ mageretie no wekĩra ya rwagĩ rĩ ĩngĩhĩa nĩ riũa rĩ nĩ ĩtarũkaga tondũ tirite wega ũrĩa kũhota gwĩka atĩa tia wĩra ũcio wĩra wayo nĩ wa rwagĩ etĩkĩrie na nĩ ya nyũmba thĩiniĩ ĩno nĩ ya nja na ya nja rĩ ĩno twĩna garanti ya mĩaka 10 ĩikarĩte ĩtarĩ na kĩndũ kĩramĩtema no yũkire temwo nĩ mũndũ kana temwo nĩ kĩndũ no ĩtegũtemwo ĩikarĩte ũguo ĩhumbĩrĩte maĩ macio mĩaka 10 nĩ ĩgũikara ĩtekĩte ũndũ iratathi nayo twĩna garanti ya mĩaka 10 atĩ rĩihumbĩre ũguo rĩgũikara maĩ macio nĩ ĩkũhota kũnyita rĩtegũtarũkana kũrĩa thĩ makĩria ya mĩaka 10 mĩaka 10 ĩno rĩ nĩ tũgũkorwo na maĩ ndĩrenda twambe tũtare ithabu mbeca iria ngũhũthĩra na mbeca iria ngũcokia ũrĩmi-inĩ witũ rĩ tũtikĩkaga ithabu tũtikĩrĩke teknolojĩ ĩno itũ nĩ ngũcoka hau na njuge kiugo gĩa gĩtagwo cost effectiveness nĩ tũhotaga kũgeria kũ make sure that to reduce investment cost mbeca iria mũrĩmi egwĩkĩra nĩguo akona system ta ĩno tũkageria gũcinyihia mũno nĩguo ahote gũkona nĩ ekũhota kũgĩa na investment ĩyo koguo warĩkia gwĩkĩra nyamũ ĩno rĩ tũthimaga ta ĩno ya 50,000 liters angĩkorwo na area tere ya kũrĩma yo igana ya mboga ũguo 1/16 of an acre tondũ gatangi karĩa ko yakĩrwo 1/16 of an acre ekũnindio imera igĩrĩ akwacoketie mbeca iria cia gwĩka atĩa cigoka haha na mũrĩmi ngwĩciria kinya gũkuĩra nĩ ekũeretha wagĩa greenhouse rĩ nĩ kĩmera kĩu tondũ greenhouse ĩna irio nyingĩ na nĩ kũhota kũrehe maciaro maingĩ gũkĩra kũrĩmĩra nja koguo nĩ tũĩ mũrĩmi wothe angĩoya nyamũ ĩno nĩ ekũhota gũcokia investment yake na kahinda gakuhĩ mũno arĩmi aingĩ nĩ maraingĩrĩra ũrĩmi wa greenhouse mũno na nĩ twaragweta haha tondũ nĩ ũhoro wa ma nĩ iratwarana na njĩra ta ĩno no matiĩkagĩrĩrwo gutters niĩ no nyende ũmarĩrie tondũ ngeretie kũmarĩria makanjĩra we mũrĩmi we maũndũ maya ndũmenyaga nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩmi wa greenhouse ũguo wauga ũtarĩ na maĩ ndũngĩhotekeka na rĩu handũ ha kuoya rĩngĩ maĩ marĩa megũkũ thĩ wĩna greenhouse rĩ ta ĩno tũrona haha thutha witũ rĩ nĩ ũkũhota kũmĩĩkĩra gutters maĩ macio mothe ũmoe ũguo mũthuri ũyũ ona wete harĩa na makahota kũingĩra irima rĩrĩ akona maĩ matheru koguo mũthuri ũyũ ena source nyingĩ cia maĩ marĩa okaha ena source cia greenhouse igũrũ cia kuma thĩ na nginya maĩ mangĩekĩrĩte harĩa ma project ya me excess ona mokaga gũkũ magwake ma mabatĩrĩa me excess mokaga haha koguo maĩ maya no wone me manini no kabura kanini kangiura itangi nĩ kũhota kũihũra na ihenya mũno na akona maĩ ma gũthiĩ kĩndũ thikũ igana rĩmwe season imwe ya kũrĩma ndagĩtarĩ
tondu ni ndenda kuona murimi nake netha ndaririe faida ire onete guku ri no nyende waririe arimi kana bururi wa Kenya nitukoretwo tukimahunjiria ndumiriri ta ya Kayuka murimi tukorwo tukimera kuhimbiria uhoro wa kwiyinjira marima ta maya uhoro wa gwitegera mai maitu tutige gutura tugaga mbura ti njiganu mbura ni njiganu mbura ya Kenya ni njiganu tondu ni ngirire nginya bururi mangi ta Israel ko ta nginya mbura na no mararima bururi wa Kenya twina mai maingi muno korwo o murimi wothe no ahote kwetha mai magera gwake ahote kwiyigira na ahote kurima namo riu ha mangera uteithiriria ingire tondu marauga teknolojia no thina mbeca nyingi nitugeretie kwaria nginya na makiheanaga mbeca na makauga no mende kuhe arimi maroni mahote gwikira system ta ici niguo mahote gwika atia kwirimira koguo turageria kurora tukona murimi ena wendo no akaga kindu gitagwo mbeca bengi nacio nyingi wathi kuri cio ri mena mbeca marauga ni cia kuhe arimi no guo ukagira riri haria riski ukagira ni maretigira wahe murimi uyu ri ni ekuhota kuona mbeca cia gucokia ithuĩ twita Kenya Rainwater Association ri tuteithagiriria arimi woya ngoni riu kana woya mbeca icio ri tuguteithiriria kuma guthima harĩa irio rĩa gwikira urio kurima na nginya ndagika ya mwisho kurio kwendia irio icio niguo hote gucokia mbeca mbeca ciaku koguo arimi a Kenya matigwo no kuona guoya ona hanini ku adopt technology ino tondu urimi wa Kenya thina ni mai na mai ni mutureka atia turahera arimi mai twi namo na thoko wanjira wina na thoko ndukimere uria magukunyita tondu hau ndamenya ni ndehereria ciuria ngukorwo ngiuria muno magukunyita atia afici citu cia national office ciekora gundu gwitagwo Gikuyu Kindi Pharmaco moka kuu ni mehokota gutuona na tuhote kumateithiriria uria tungitha gukuria bururi uyu witu through kugetha mai ni ri tondu gaka ni Kayuka murimi ri ndukireke njarie na murimi sawa aria na murimi na mwiroreri wakwa twamba kwaria na murimi nekende kukimenya atiriri kuma ekirirwo itangi riri tukurita itangi ria nathi ri ni umithio uriku onete nawe no nyende tukorwo tukigayana umithio uyu ri onawe ni ngwenda ugie Ondeno ya nyanya ri uranjira ici nyanya urimite guku gwaku na mai maku na mai makwa ukiuga horo wa mai maku ri ni mai maya twategerwo ni mai ma twategerwo twanjirie hihi riria mai macio koirire ri tondu mundu anjagiria henda koira ni kwagirie twi tunini na ngithie ngianjiriria greenhouse ya mbere na riria ndarimire ri ndakiruta mai hau irima kagikira haha gatangi iguru gacoka riu ngakihura hena kabobo magagi ukoguo na no nyende kumenya hihi we riciria riri ria kuga ati ni ukwenda kuhuthira mai maya ri warirutire ku bona reke tuge hindi ria kwari na aya mari Gikuyu digitari ucio haria Gikuyu na nitathire o uguo andu magithiaga magetwo magakiurio kana no metikire uguo ni ndaiguire ndina wendo no kindu kiambire kuhingica hindi yo ni kwaga mbeca ndiari na mbeca no ngikimenya Ngai ni kundeithia hihi no wageretie guhuthira mbura na mwatwaranaga atia na mbura riria turuga bururi wa Kenya mbura thiete igiukaga uri irenda no ti uri urenda mwatwaranaga atia na mbura ni ndageragia kurima tondu ona ndakirimaga irio ngatwara waru show na ngoka na mbemwe na ngaheo certificate hada nyumba koguo ni njui horo wa mbura ngigacoka gwithenga thino ungiringithania hindi ria warimaga na mbura ri na hindi no urarima na mbura no ukeigira muthitho ri hihi hena utiganu ni hari utiganu tondu riu wira uria wa kurima kuria nja tariu wona icio ihau nja ciothe ni irathukire niguo no riu ici riu no turakiriirio kindu ona akuru ti kindu kinene muno no turakionire uteithio wagitegera mai ri tondu ti mbeca wakihuthira ni mbeca ndagwitaga mai macio uguo kienyeji uyu niguo urimi digital tani mataririe hanini makimenya nawe we muzee uguo ri muzee ni urari maki digital riu ri ndoiga mai maya ungiringithania na ma mbura ona akorwo mai macio tugethaga kwi mbura tondu mai manini muno ri no makurimire kundu kunene lakini mimi ndenda kuga atiriri mai maria moka haria ri macio me hau ri no ni meona miake riu greenhouse ici koguo ni njui wira ni mwega gukira kurima guku field hindi no urarima na drip ugacoka ukamirehe guku ri hihi we ukiringithania na njira iria ingi cia guthie guitanga mai na bucket ri ni umithio uri kuonete he minoga guthie nja
na indo icio na waciĩkĩra maĩ atĩa ona ũngĩkĩra maĩ maingĩ mũno atangĩkauga thire itingĩthiĩ survive tondũ riũa nĩrĩo icoka rĩkakĩka atĩa rĩkanyua. Ndũraga njĩraga andũ haha tabarĩra-inĩ atĩ nĩ twatigire kũrwara mĩrimũ ya maĩ. Ndũraga ũrĩa na mberereki atĩ ũkĩhũra maĩ rĩ ndĩgũkũrwaria rimunia. Nĩ gũkũrwaria gũkũ nĩ umanirwo na rimunia. Tondũ rĩu rĩ nĩ kaũndũ kanini njĩkaga rũcinĩ ngahingũrĩra rĩu ta rĩu ndaciĩkĩra mbegũ rĩ kana ndekĩra mĩmera rũcinĩ ngahũthĩra ndagĩka 10 ngahinga ona mwana ndũĩ no akĩhinge. Ndĩramenyithio atĩ neti ĩrĩa wakĩte rĩ ndwakĩte ta neti ta ĩrĩa. Hihi nĩkĩ mwĩna ndagĩtarĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũrarorire mũrauga mũtikwenda neti atĩ ya kanyũmba rĩu mũkwenda neti yake? Okay, rĩu rĩ irima rĩrĩa ndakĩte ndenjete ũguo na ciana icio ciakwa tũkenja rĩarĩ inene rĩgĩcoka rĩkĩnyua maĩ maima kũrĩa haha no magũtware mogoka direct hau no thutha wa thikũ igĩrĩ rĩ hatirĩ maĩ magathiĩ nakũu. Rĩu nĩguo ndagĩtarĩ hĩndĩ agĩũkire ũguo agĩũka field rĩ ngĩkĩmũhe ũhoro ũcio ndacokire kuona ndũmĩra mũndũ tũthime nĩgetha rĩu twĩkĩre iratathi rĩkũ na nĩ ma tondũ ona marĩa maragĩire ho rĩ ona korwo gũtigakĩrĩ mbura nene rĩ still maĩ macio marĩ oho ona rĩu. Nĩngwenda kũigua mam nake akuga atĩa. Niĩ ũndũ ingĩenda kũmenya rĩ mzee anjĩra atĩ ona mũtũrĩre wake nĩonete ũgĩthiĩ ũkĩgacĩra. Waku hihi nĩonete ũkĩgacĩra? Kuma abiri ake greenhouse ici rĩ nĩnyonete ũtiganu tondũ nake nĩaremetwo nĩ kũruta wĩra ũyũ wa nja akaremwo nĩ kũrĩma tondũ rĩu nake rĩ no mũkũrũ na ndarĩ na hinya. No rĩu kuma aka greenhouse ici rĩ nĩonete ũtiganu mũno tondũ nĩahotete gũkorwo akĩrĩma tondũ ti ũrĩmi wĩna hinya mũno nĩ ũrĩmi wĩna ũkũrĩma raiti na nĩ ũkũmuonera kĩndũ tondũ nĩakoragwo akĩona kĩndũ. Ũguo ona ndaranoga mĩnoga ndanogaga mĩnoga ĩrĩa rĩu ĩ kũrĩa nja. Kũrĩa nja nĩ gũkorwo kwĩna mĩnoga mĩingĩ mũno no gũkũ thĩiniĩ gũtirĩ mĩnoga mĩingĩ. Ũguo nĩakoragwo akĩona wĩra ũcio nĩ mwega gũkĩra wĩra ũrĩa anakorwo akĩruta mbere ĩyo. Nĩ waria ha mzee mũno na ndakena mũno nĩ gũkorwo nĩ ũrarora mzee na ũgakenera rĩrĩa anogokete. Hihi we rĩ wĩ mũnogoku kana wĩra no mũritũ? Nĩ twageretie mũno kũrĩma tukageria mũno kũrĩma kũrĩa nja no wĩra ũcio ũkaritũha mũno. No ũkaigua to gũkua ngoro? Ũkoneka ona ndũrĩ kĩndũ ũrona na tena ona riũa rĩkara ona mwagĩria gũitĩrĩria maĩ macio matirĩ hĩndĩ marateithia na matirĩ hĩndĩ mangĩoneka nĩ mararehe kĩndũ. No igũkũ kwĩna ũtiganu mũno. Ngacokia ngatho mũno na ũcio ti uge wakwa nĩ uge wa mũndũ ũkanyuĩrĩire akamenya atĩ itherũ nĩ kega. Na niĩ mwĩroreri ngakena mũno no akĩona mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũraheo atĩ wũira wa mũndũ ũhĩtũkĩire maũndũ marĩa ngoragwo ngĩgũthomithia. Ngwĩraga ũrĩmi to kuoya icembe, ũrĩmi ti kũgiginyana, ũrĩmi ti kũnoga, ũrĩmi nĩ gũkorwo wĩkĩte mathabu tũkarĩma ũrĩmi digital. Na ti gũthiĩ ndĩrathiĩ tondũ rĩu ndĩramenyithio atĩ ona hena thukuru ĩbangĩte ĩkamenya ona ciana ciao magũcihe matharũ marĩa mekũrĩirie, magwĩthamba na maĩ marĩa metegeire, na mũno makĩria ona mbembe iria makũrĩa rĩ nĩo mekũrĩirie na maĩ mao. Ũguo ndũgathiĩ haraya nĩ tũgũcokereria wĩyonere ti itherũ nĩ kayũ ka mũrĩmi reloaded.